Ũũ nĩguo maũndũ matinda rũcinĩ rwa wagatatu taũni-inĩ ya Makindu, kaunti-inĩ ya Makueni, barabara-inĩ nene ya kuma mũciĩ wa Mombatha gũthiĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Atwarithia a nduthi matinathiĩ wĩra ĩndĩ maigire nduthi cio mĩkĩra-inĩ ya barabara na kwĩyarĩra barabara-inĩ gatagatĩ makĩrũgamia mĩhang'o ya ũthii. Mũrũrũngano ũyũ ũgĩcũngĩrĩria mũhatĩkano mũnene wa ngari. Atwarithia aya maratetia kũragwo kwa ũmwe wao ũrĩa nĩ mwanake mũnini. Njũragano ya Joseph Kamala itigĩte atwarithia aya na matũkũya maingĩ, makiuga atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Makindu maratũngio ngero o gwakĩa. Mwanake ũyũ orire mũthenya wa Jumamothi ĩndĩ akĩoneka oragĩtwo mũthenya wa Jumatatu. Na tunasimama kwa pamoja tukisema hakuna kijana mwingine atapoteza maisha yake kupitia kuuawa. Hii kitu iko na mpango na watu ambao walituahidi kutakuwa kukipotea mmoja baada ya mwingine. Na tunawajua, tutawataja jina kwa jina na tutajambuliana na wao siku kwenda nyingine. Sasa Polisi ya Makindu haifanyi kazi. Na ndiposa unaona kwa leo tutawasikiza na kesho kutwa tuletewe wengine. Atwarithia aya a nduthi nĩ matetetie wongerereku wa ciĩko cia wagagu wa ũgitĩri mwena wa Makindu, makiuga maabitha a borithi makoretwo makiunĩra ritho makaya na mateta mao. Ameanza kutuua, mmerukia vijana wetu wa bodaboda. Mtu ametia bidii anakuja kuuliwa, pikipiki ikiwa imebakisha 3,000. Hiyo ni ungwana. Sasa tunatangaza hivi, tutaweka maandamano kutoka leo Makueni County, si hapa Makindu. Sawa? Vijana power. Tutaweka maandamano Makueni County. Tutaendelea kuongea mpaka baadaye. Akia vijana wetu watatu yenye wameuliwa lazima itendeke. Sawa? Atwarithia aya rĩu marenda maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Makindu kũgacĩrithia ũgitĩri na kwĩtana na ekinaĩ arĩa maratavanirie njũragano ĩno ya Joseph Kamala na thutha ũcio gwĩthara na nduthi yake. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.